Time. Kuma riboti ya BBI ĩrekererio kũrĩ mũingĩ, atongoria a ikĩro ngũrani bũrũri-inĩ makoretwo makĩruta mawoni ma maũndũ marĩa mangĩenda mekwo mogarũrũku kana mahĩtũkio o ũrĩa mandĩkĩtwo. Kĩgomano-inĩ gĩa kanjũ ya makanitha mwena wa Limuru, ũmwe wa maũndũ marĩa kanjũ ĩno ĩrendekithia nĩ kũregerio gwa kuburi ya mũrango wa kĩrĩa kĩrĩ riboti-inĩ ĩno na hagĩe na mwanya wa mawoni marĩa marutĩtwo nĩ ikundi ngũrani mbere ya ĩtabanĩirio kura ya mawoni. Tũkĩona atĩ process ĩno ya verification rĩrĩa ĩkarĩka nĩgetha okorwo kwĩ maũndũ megũcenjio, na tondũ tũtirĩ twakinya mũico biũ tuge atĩ ĩno nĩyo bill ĩrĩa ĩgatwarwo rĩrĩa ĩkapublishwo nĩgetha ĩtwarwo, nĩtũkwenda atĩ ĩgakorwo na maũndũ mothe ma Kenyans na tũtikwenda kũhinga mũrango wa kwaranĩria hamwe na Kenyans. Ona mũingĩ ũkĩendagĩrio riboti ĩno, kanjũ ĩno ya makanitha yugĩte harĩ bata a Kenya makinyĩrwo nĩ macabo mayo nĩguo mathome na mamĩtaũkwo ithenya-inĩ rĩa gũkundagio kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wayo nĩ ateti. Nĩ tũgwĩka civic education na no tũrie thirikari onayo ĩke civic education nĩgetha Kenyans makorwo makĩmenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa BBI na ũrĩa ĩkama affect mũico-inĩ. Ndereti-inĩ ya gũcokereria kwa macukuru, kanjũ ĩno ĩkĩruta iharo cia makanitha marĩa marĩ rungu rwayo kũhũthĩka kwa mbahama cia gũthomerwo nĩ arutwo a macukuru marĩa marĩ rungu rwa ũramati wa kanitha ici na marĩa matanahota kwararamia irathi ciao mbere ya macukuru mahingũrwo. Nĩ twĩheanĩte makanitha maitũ kũhũthĩrwo nĩgetha matuĩke ta cukuru kũrĩa kwĩna irathi itaiganĩte. Wa bata kanjũ ĩno ĩrauga ĩrathingata nĩ rĩera rĩtarĩ riunjuge na ngũĩ ciumanĩte na ũteti o rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2020 gĩcũnĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.